Shorai Tabra Muranga Sales FC, my brother Nyaga Rukugo na Patrick Rukugo, love you Wazito Shino Wajiko Penina Tabra brother Shiake na mudo wetu Honorable Muturi Anthony na kekega ekura muna wa kia bana ko lokte edhini wa mutabo na mudo wetu nyabura Simona kega wiko muno makiria otugithiaga na bere na Nitugoko tugikigira thini wa farafara citu tukirore uria jamu ikoretwo ikihana riu ririkana turorete kindu kigwitwo mambura ma thiguku ya Christmas kana riu uma tuigira December umenye maundu ni manjigio gwikururio uguo koguo hihi ayo ndangene marahinga mawira no ndikane makihingite ni gukiringana no ndigwiciria ni gukorwo na muthianiro munene no ni wega tukimurike fara citu uria itarie farafara iria cigiukaga gwitirira guku mwena wa CBD Nairobi Thika Road Kiambu Road Limuru Road na kundu gutiganite Jogoo Road Mombasa Road na ona Waiyaki tugikimurike uria gwitarie andu amakima kure mwena wa Rungai na kukure mwena wa Lang'ata Road turore gikaire atia nigetha tukimenya atiriri we urora na traffic urokiranira wi mwena uriku koguo ni tugukimurika farafara citu rucini ruru rwa umuthi farafara kamera citu ciamba gututware kuturekeria kure mwena wa Jogoo Road na nirakiona Jogoo Road uria igitarie iyo nirakioneka iyo ndihingite ndianjite Christmas nikina kundu gugithianirire na ugakiona uria gugitarie kuona yellow ugakimenya ngari athoga kahora uona utune ugakimenya jam imeshikana bumper to bumper na Jogoo Road nirakionania iko bumper to bumper hegwicigo gikinya gakihinguro gugathie ugithererete kure mwena wa Makadara no bere utanaikinya ku ni gukora na traffic Wagire kura mwena wa Outer Ring Road farafara yo gagitwitira kura mwena wa Outer Ring Road ni wakiona gurigana haria turakiona Outer Ring Road iragithie wega ta wega inasonga uko kuna traffic mwendo ni wanywe mpaka ukinya kinya haria roundabout ni Gai haria Kangundo Road waikorwo hau naho hakanyitano hanini wacoko wakihituka hau gathiothiete Outer Ring Road ni ona niende na muthianiro munene tiga o icigo nini wakinya haria roundabout naho wakiona pia venye pako waithie uthiete no tiga roundabout ni kana ithio ni kure kuragithio wakenyitana ndakioneka ikiri na muthianiro munene baba dogo unaona vile kuko gagiuka farafara yo itirira kure mwena wa kindu gigwitwo Thika Road haria mwena wa Allsop stage na hau hakinyitana o hanini getho githiuruke GSU bridge ugagithiuruka we uragithio gathithiete na Thika Road ugathithiete na kuri uragithie na we ugagithiuruka hi ukenda gucoka na mwena wa Nairobi na wakiona uria gugitarie kugo tugikimurike kindu gitwo Embu Nairobi Highway ugigiuka na kuingira mwena wa town kurigana na watu rakiona gutirakioneka gukiri na muthianiro munene approach haria KCA University ni gukorana na jam wacoko wakihituka hau ningi approach haria area cia survey ni gukorana na jam hau kidogo ugoka ukite haria traffic police headquarters hau naho ni hegwikururia o hanini wona yellow ugakigucio wacoko wakihituka hau ugathie wega ta wega na wagiuka ukite ru ni gukorana na jam uri approach area cia Muthaiga haria mwena wa Mathari thibitari wakiona nayo igakinyitana hane tutanyaga ni hawe korona traffic aingi ni hanyitanaga na muno makire ni hanyitanaga tondu he farafara igwitwo Kiambu Road direkorwo gigeitirira kuma mwena wa Kiambu aria mari mwena wa Kiambu na kundu gutiganite no muthi ngakiona jamu ya Kiambu Road kianditi handu hanene haria mwena uguo wa kindu gigwitwo haria forestry Kenya forestry hau neho ikianjitie no nirakioneka ndikiri nene andu maria marakiuma Kiambu Road ugiuka gukorana na jamu hau kuguo rakiuma mwena ucio wa Kiambu Road gota gwithamana nayo is all and good gota wako osemania nayo ni ugukiona ati ni ugukorwo ugikigana kindu gigugitwo gweterera farafara ugagithie gakinyitana na farafara no riu twakiuga ya Thika Road na ugagiuka ukona uria gugitarie mwena ucio wa Thika Road haria waingira haria Muthaiga all the way gukiambata sides mwena wa Ghana nigetho kiumire haria Kayu Ka Ruriri ukona haria hagitarie uko tikiri na muthianiro munene ni pole tu na
nä tå gå kä ona å rä a kå ragä thiä gå gä ikaire koguo we å kä rä mwena å cio å kä one å rä a gå gä tariä gå tirä na må thianä ro må nene nä gå thiä å thiä te wega ta wega Professor Wangari Maathai Road onaho harä a rungu nä getha å gä å ke å itä rä re kä ndå gä gwä two Limuru Road na tå kä rora Limuru Road å rä a ä gä tariä na Limuru Road nä cokete gå korwo gä kä gucia na tå kä rore kana area cia Aga Khan å må thä ä rä gä tariä na hatirakä oneka hakiri na å gwati må nene kana gå thianä na apa inaonekana inasonga no he handå hakiri na yellow kana ukigucia na of course ici ni area cia Parklands haria kindu gigwitwo Aga Khan thibitari haria thoko ya City Park no muthi as much as kia na jam hatikiri na muthianiro munene kugo ukine hau wona yellow gwakimenya ni iragithoga kugo ndugikara ho muno makiria no ni guthie tuguthie o kahora nginya riria tugikorwo tugikirikia kana tugukorwo tugikiuma kindu gigwitwo Limuru Road tugoka tukite na Limuru Road na of course ni kinyitana kindu gitwo Forest Road area icio cia Forest area cia Parklands na cio tugikimurike tugikirore jam igitarie atia mwena ucio na ni urakiona uria gugitarie mwena ucio wa kindu gigwitwo haria Ojijo roundabout ici ni area cia Parklands haria Ojijo roundabout hiyo wakiona naho hau ni hakiri na kindu gigwitwo traffic it's expected ni roundabout hiyo Museum Hill area icio ukona uria hagitarie Muthithi Road kuite farafara itikire na muthianiro munene ni guka kahora wega ta wega na wa Westlands ukona uria na kugwitarie Uhuru Highway gukiingira na kugakiona uria ugitarie na ririkana kuria mwena wa kindu gigwitwo yakiwe ni gukiri farafara yo yuka gwitirira ku yumite kuria mwena wa expressway handu tukiona gikigucia na gagiciria hau ni kiumiriro kana ni exit ya kindu gigwitwo expressway koguo no ukorwo ugikithemana jam yo hau wothe ukiri na ugakiona uria icigira cia Museum Hill exit gitari haria na ni mwena wa kindu gigwitwo Uhuru Highway ugagiuka haria University Way roundabout ugakiona na hau ri haragithia hatari ni ugakiona hau ni hegukigucia ni undu wa maundu magitiganite na ugakiona uria nayo kindu gigwitwo Kenyatta Avenue haria roundabout ni ho hagitari ugithie na mbere gukiingira kana gukiuma na Nairobi kana thiini wa CBD o niguo irakioneka igitari kuria mwena wa Harambe Avenue wakiona ukigira na town kundu gutiganite Haile Selassie naku haria roundabout ni ndu wa guthiuruka guthie na kuria mwena wa Ngong Road guthiuruka kuma guthie nigetha uthiike mundu gwitwo Mombasa Road haria gukiuma na town kana ukigira na town roundabout hiyo nirakioneka nayo nikiri na kindu gigwitwo muthianiro kugu hau ni gufatira gweterera wakigira mwena wa Uhuru Highway nigetha tuthiete tunyitite Mombasa Road tugagithie wega ta wega no wakiona na kuo uria gugitarie hari ugathie Bunyala roundabout ni na hau ni ugufatara gukona gweterera tondu ni akioneka kunyitanite muno makiri tugithie na mbena kindu gitwo Mombasa Road iko bumper to bumper kuma hau kuguo ni ugufatara gukorwo ugigithemana na traffic hiyo hari mwena wa Lang'ata Road hari roundabout ni Lusaka Road all the way na wakioneka hakiri nyitanite muno makiria iko bumper to bumper na ona tugithia na mbena Mombasa Road tugakena onayo ni kinyitanite muno makiria kuguo wewe mwena ucio ni ugufatara gukorwo ugigithemana nayo kana pole pole gugikona wetereri Lusaka Road na akiona uria igitarie hena icigirira cikire na jam tugethi na mbena gukirora uria Mombasa Road nayo iragitari kuguo nayo ni akiona kuna icigirira kana gukire na areas jiko bumper to bumper koguo farafara cito rucini rwa umuthi uguo niguo cirakioneka citarie koguo we ukiri haria ukiri ukomete jamu-ini ni wega ukorwo ugibanga uria gukiagiriire tutikire tukinyie gaturumo hau nigetha tukorwo tugikinyukia thiini wa ikirekaria Kayu Ka Ruriri kuria tugukorwo tugikiaririria maundu matiganite makigiuteti na utongoria wa kirigicukia wa ribadhini akirikitie gugikinyia thiini wa studio cito ni muko makiunanira njungwa na mundu ugwitwo Maina Kihumo gitengakia Murang'a na tawagitanya mubunge Kabinga wa Shira wa kuria former MP wa kuria mwena wa Mwea ni ukorwo giuka nyitanire na ithuĩ tugithie na mbere na ndereti na ni mwari wa ngethe cihanda thaa igĩrĩ no ndiuka nigetha tukorwo tugikiaranirie tuterete maundu matiganite no muthi akiri muthenya wa Thursday turike thiini wa nyungu ya kiratha na tukiaririe na Kihumo muthi turakiharĩria kindu gigwitwo Octo
pass koguo kwa ihinda riri rigitikirie mundu gwitwo Maina Kihumo oerere mwaro nigetha akorwo agitutirithia twarie maundu meri matatu makigie uteti no tongoria ndakimenya hakiri na macira makiri igoti-ini na ni njui wakiri ni gukorwo agitutariria wega ta wega uria tugukorwo tugikigarira kana gukorwo gugithie no kwa ihinda riri ngerie Maina Kihumo mwaro athina mbere na gututirithia gakuri na njira ya gitio ndukai kunyegenyura mutambo. Oh yes, gatho cia mwanya thengi muno makiria nyambe ngonyite geni ro ringi guko ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri toguo ni akwira ni ati tugukorwo tugikiaraniria meri matatu megemainie na uria bururi rathie na mbere na gukigariura megemainie na uria uteti rathie na mbere na gukigariura o domwe na maundu megi utongoria thini wa studio ni turatanya mweshimiwa Kavinga wa Thayu ni ukorwo agikinya ndege kwitakiri oro itakiri kuraihu no kwa hinda ri twina wakiri gicuke wa rivathi na uria tugukorwo tugikiaraniria meri matatu megemainie no muteti oro nake ni wakiri na uguo gutire maundu mamurigite megie watho kana megie uteti uri rathie na mbere kuya ciende goko vrorine na no witikira gutwariria kuhitukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook akwa Maina Kihumo tugakorani ne kwendana no tigogitua ashira ne kuri na maundu matiganite maria makoretwo magithie na mbere undu wa mbere ni uhoro wigie miario ya Azimio muthenya wa ira na gukorwo kirikana ati riu andu no nginya tuko tugithie thini wa referendum na horo wigie gukori guthie back to the people. Raila Odinga niguo arakorirwo agikiuga heno horo wigie wendia wa kambuni cia thirikari nio privatization ni ungi wa maretu gukorwo tugigicira o domwe na gukimurika maundu matiganite mawatho maria makoretwo makirekererio ni igoti iguru rigie mitaratara ya thirikari no mbere nene Shabri nihia wakiri Thengi bwana Kihumo oya ndakena muno ni gutungana rucini rwa muthi na ndeona ta tuterigaine nego no nyambe ngikwire ndakena muno makiria gukinyeria ngeithi kuma gwitu kundu gwitwo Nyandarua tikoru kuri ona Thayu kabura tikoru gatiragithereria andu uria ndirona kuria kungi gugithie koguo no turathi na njira njega muno makiria njoke ngikinyerie murata wakwa gwitwo Bishop Jenga no ako ne retired bishop na ifuku arahingura riretwo the Iron Bishop na riria rigi tutariria wega kuria riri ne tulithi kurigura Iron Bishop Jenga ne retired ni umwe wa andu aria Kenya mari kuo riria wigua Kenya ni yaragiririo ni kanitha ni yarugamaga ne kuigwa uria bururi wagirwo ni guikara ne kera atongoria face to face ati mutireka wega ni mureka na ni mureka uru njoke ngikwire ngikoretwo ro guku bururi-ini ota andu aria angi a Kenya na koguo no turakirorera uria bururi urathio twarithitio uria urathie na koguo twina maingi muno makuga makonie bururi witu wa Kenya tondu bwana Kihumo tukoretwo kuo amwitu ni macamire muthungu hani miaka tahiri uguo kaneta itatu uguo ni yakiri transition kuma kwi muthungu guka kwi mundu muiru ni twacamire thirikari ya Muthee Kenyatta iyo ni agitubudone twathomire mostly secondary na primary thirikari-ini iyo tugicoka tukiingira eno enge ya mundu gwitwo Moi na ni gukiririkana na ni ngi urakiri kuona ya mundu gwitwo Kibaki uria urari okuo wega turacoka turoka ya mundu gwitwo Uhuru na koguo riria ukuigwa mundu akiaria ni aguhota gucompare utongoria ucio tene tutiahota gucompare ona ta hindi ya Kenyatta andu aria ingi matiahotaga kumenya thirikari uri hana tondu matiena experience yake yo utongoria to muthukumu ndendaga mundu muiru amenye uhoro wa mwathanire na kiria muno muthungu ekaga ni kugiria andu mathome ta watho ndwathomagwo Kenya kwari kugiria guthomwo wakiri tondu Kenya muthungu no igaga wakiri ni gutuma andu mohige mamenye ihoto ciao manjiririe kurwira wiathi koguo ndendaga andu a Kenya mathomere wakiri na koguo githomo kiaganitio kurigana uria East Africa hana ukona ndagitari eritwo mathomagira Uganda nio mathoma ndagitari wathi Tanganyika ni koguo athomagira wakiri
Kenya twathomagira engineering ihoro wa wira kuruta wira na matinga ucio niguo wira ra twekete atia na kuguo ngirora atongoria aria akurakuru ta Wili Mutunga acio mathomagira kundu gwitwo Dar es Salaam tondu kuu nikuo gwetikiritio gwika atia ajonjo mathomagira kundu gwitwo South Africa tondu uhoro wa mundu gukorwo mugi ni uhotaga kwirwirira ihoto ciake kuguo no njuge bwana Kihumo ni tukoretwo kuo na riria kuigwa mundu akiuga ati gutirathi wega kana ni kurathi wega ukamenya mundu ucio ni arahota gukompare thirikari ire irariho neyo yariho no umana kihoto kwina gatithio ihinda-ini riri uri kuhana thank you na ni tukorwo tukibirika ndeto na nigetha tukiuranie mathenya maya meko no mbere nene wakiri ni kuri na watho rakorirwo kirutwo no korwo warutirwo muthenya wayo ni turaririe kidogo muthenya wa ira iguru rigie mbeca ici cia housing levy 1.5% na igoti rakiuga horo mutaratara ucio wa nyumba duratwarana na gatiba na utukaya marahirwo thiku 45 ri ni cia ki na ni kuga atio bwana Kihumo reke njuge watho thiini wa katiba bururi wa Kenya na ti Kenya ni thi yothe katiba niyo uti wa mugongo wa bururi wa mwathanire kuguo riu katiba ni yugite ati watho wothe ungihingicana na katiba utuike ni unconstitutional na order ya mawatho uria magio no kurumirirwo ni bange ati twambagiriria katiba tugoka statutes tugoka kindu gitao customary rule mawatho mau uguo niguo order yao ikite ati kuogo kindu gigwitwo ucio turiga housing levy ni statute to no watho uria uthondekagwo ni bunge statute the act of parliament no now ni njire wega ati ndigathondeke mawatho mekuhingicana na katiba ni ukuririkana katiba ithondekagwo ni muingi oneno niyo tweheire yathire referendum na andu maki kuguo andu a Kenya niyo meheire katiba na kuguo tondu bunge ni delegated power ya guthondeka watho kuma kuri andu watho uria ithondekaga ndwagio ni kuhingicana na katiba na watho wothe wa Kenya ungituika ni urahingicana na katiba wiragwo null and void null and void ni harito muno tondu ni kugo no to tari ona ndugeciria ati gwi kindu ta kiu null and void ona kabauge gikombe giki ni empty no kuga ni null and void ni kuona hatia ndukaneciria horo kindu kiriku riu ndungiagio horo wakio na kuguo riria iratuirwo unconstitutional watho ucio ni null and void kuga ati ona gwiciria wikuo is also unconstitutional ndungiciria ona guti mundu ngikira agerie kugweta kuguo riu watho ucio ni null and void no kira kirahingicirio ona nita wakiri ni ati watho ungituika ni null and void watho ucio ndwagio no gukorwo ugithi na mbere na gwika atia kuguo hau ni ndironie hena gatithio thiini wa igoti wa magoti maitu tondu ni uratuika ni unconstitutional and yet uthio na mbere na gwika atia ona ndwagio no gukorwo ukithie ona mbere ona second ona emwe ona maria marariho maundu maria marekitwo magio ni ku reversal tondu ni unconstitutional ndrona sema cia haruti ya wira muthenya wa ira ni makorirwo magitetera na njira nene gucokerio kwa mbeca iria irarengetwo aruti a wira ici 1.5 icio no macokerio tondu agiko watho ni watu unconstitutional then it was illegal to correct the funds na kuguo mangithie macikinyire ni megucokerio na uguo ni kuga mena kihoto gia gukinyira maundu mau makuga ati macokerio mbeca iria marikitie kuruta no nayo thirikari no amenya ikiro na ruhiu runene no igonderere kumacokeria kuguo ni njue ni kihoto kiao gukinyira na gitumi kinene kiria kiratumire ituike unconstitutional ni ati iratuike ni discriminatory ni irathutukania katiba itu ni igiritie andu othe guthutukanio kana ni wira-ini kana ni kandira kana ni ki andu agio ni guthutukanio na riu makoneka andu aya maratinio mushara a wira-ini ni marathutukanio na aria matari wira-ini tondu acio matiratinio koguo iyo niyo basis ya gutuma housing levy igwithio no ngithie mwena ucio ngi bwana Kihumo no nyende kugweta njugi ati housing levy ati muoroto wayo ni gwaka nyumba na gwaka nyumba thiini wa bururi wa Kenya no gituika ni gathunuraka no nginya upange koguo thirikari ino nene nyumba project ino nene iratuika ni ya nyumba irakwo ri
ndĩngĩtangathwo mũthĩ na ndĩkĩirwo kĩndũ gĩtagwo feasibility study research ya kuga atĩrĩrĩ nyũmba tũgwaka hana sewage magatwaraga kũna maĩ makaruta kũna thitima ĩkoimaga kũ rĩu ĩno yatangathwo nĩ mũtongoria na yatuĩka ĩkanjia rũciũ rĩ gũguo ũkonania ĩyo nĩ project ya designĩtwo ĩgwe from the beginning kuma kĩambĩrĩria iyo yari gwe kuguo ona te gutinde kirugamio ni magoti iyo ndingihota gu succeed tondu there was no feasibility study yekirwo ni thirikari nigetha project iyo yambiriria ni nguririkana wega na Thika Road igiakwo ni ka project kanini ti munene wokirire rucini rumwe akiuga Thika Road yanjiririo rucio no nginya gwikwo survey kumenyeke migunda iria kuhutio ni barabara maĩ marĩa mekuhutio nigetha kugie na kamubango gega ga gwaka kuo riu housing project yo nyene it is a non-starter from the word go. Yadisainĩtwo bĩrũ. Thikũ ici 45 iroiga atia nĩkĩ andũ mara expect tondu tarure maybe kuri mundu ngeretereire ikorwo watho ni unconstitutional korwo ndũgũkĩruta wĩra o rimwe no nĩ kwahenwo thikũ 45 you know nĩkĩ tura expect thĩinĩ wa period ĩno ya thikũ 45 ngwĩciria onao nĩ harainaga confusion kanini ona igoti-inĩ oro rĩu tondu mundu ni aheagwo rutha rwa ku appeal thirikari ni ngiraheirwo rutha rwa ku appeal no ndingiheo order ya kurugamia tondu already it is unconstitutional koguo thikũ ici 45 marerirwo ati ni cia ku appeal ndirona iyo ni kaundu karahĩngĩcana ona igoti-inĩ tondu already watho ni unconstitutional ucoke wirwo no aheo rutha rwa ku appeal maragirwo ni meterere rugamio ucoke court of appeal niwe igagicokia kone mundu ni aeka atia akone kahotano kuguo that is the key issue ni ngigweta uhoro wa watho ucio wa housing levy na magoti oturigu magoti-inĩ hena mũtaratara wa health na gunira kuriyo kirugamio ni igoti na gathiti muthiro iga thirikari no rathie na mbere na kurutia mũtaratara uyu wira ni tondu public participation no gukorwo igithie na mbere na mũtaratara ukoretwo urugamitio korona bana kihumo tu maundu maingi mara thirikari ireka na umenye thirikari uhoro wa kurugamagio ni thirikari iri ingi umenye ni kuonania hena gathina thiini wa executive thiini wa thirikari no tondu gutingigituika o uria wanjiriria ugeka no kire thina uria uroka munene muno makiria ni gukagira wokira rucini ringi warota hena kaundu gegwitwo health wokira gaka implement handu ha gukarekereria honge iria ciagiriirwo cia thirikari igitwarithie wega cieke cione transition iyo iretagwo NHIF mbeca iria irarutite uguo transition yo ikorwo njega no mundu gukagira rucini akuiga ndanjiriria social health insurance ati ni tofauti na iria ingira ariho ati ni undu wa universal health care o ciugo tu bwana kiumuna unjitikirie kugwetaga maundu mamwe o ciugo tu universal ni kiroiga ati andu othe magie na health no kiria kina bata bwana kihumo na ti universal ni individual health care o mundu kiumbe akore na ugima wake wa mwiri na social health iyo retwo SHIF ni imwe ya maundu maria maroka na thirikari ngwiciria itaplanite ona hanini tondu ni ukuona ni kuratuika ati kurirutagwo mbeca akone 2.75 muruti wa wira akaruta 2.75 icio ni mbeca nyingi muno he mundu haki he mundu na ndoritio kana na scheme ingi tondu mwiri uria uragithondekwo githitio mwe bwana kihumo tau ni no kuone ndigire insurance na njira yakwa mwenye niki kingituma njirwo nyingire NHIF ati nandaga kuingira ndathi kugarura mugunda wakwa ndereria mundu ndigwitikirio itarihite mbeca iriku ko nika confusion nikeho thiini wa thirikari na tungithii uguo ni gugukorwo kwina gathina ka mutongorerie na mitaratara ya thirikari iria tugukorwo tuwikate Ojo mwana makire turathi na mbere na gugicira iguru rigie maundu megie waki wa bururi maundu megie mawatho maria makoretwo magithie na mbere na gukirutwo kana gukenengerano na igoti na mbere ya twaririo ni muheshimiwa Kabiga wa thayu reke nyambe nguririkanie ati ndina mbeca iria ndiranengereria muhotani witu wa ikirekari ya keri tukiruga thaa igiri cia rucini ni njira huthu muno makiria tengera thiini wa thimu-ini yaku paybill number ni 137171 account name wadeke kiugo okay utuma ciringi 99 na nigetha ukorwo ukihotanira ciringi 100 ciringi 300 kana bonus ya ciringi 10,000 ni thiini wa paybill
ya 137171 account name arega kiugo K wikira ciringi 99 tu na nigetha ukorwo wina kanya ga kwihotanira ciringi 300 kana ciringi 100 hano niho tukinyaga gakwira utamerithitie ndatiga gukihanda geria munyaka waku na waya gukorwo gikihotanira kimanjika kia 300 100 kana bonathi ni kuga andu maiganona ni magukorwo makinengerwo mundu ciringi 10 ni tondu wa kugeria munyaka wao tugithie na mbere na ngwiraga wina mbeca mundu ni agiaga korugari ciiro no moyo itangigura ndira kunyitithania na username investment aria maragwitira Serenity Springs Lanet a project kundu gukurite muno makiria ndagika 20 tu kuma tauni ya Naikuru na ehutete barabara ya guthie Nakuru Ol Kalou kilomita 3 kuma Nakuru International Airport. Serenity Springs Lanet kundu guthaka gwa kirathi na itanyitwo gukorwo ri control residential estate ukwena maginya thitima uguo ni kundu kagwa gwaka mucii waku wa guikara na wikara thiini wa city ya Naikuru wihike wigurire broti kuria Serenity Springs kuria mwena wa Lanet ukorwo gikenerera uthaka wa Lanet na kwionera Lake Nakuru. Thogora wa gutumura broti ici ni kana ni milioni 1,499 no wike deposit ya 1,50 icio ingire kwa hinda ria mweri omwe na ningi no urie na installment kaura ukanegererio mieri 12 kana mwaka mugima. O kwina commercial plot guthi guciona ni Jumatano na Jumamothi na gutire na marehi ma transport. Urabatara gwika atia? Oya thimo yaku mahurire thimo kwitokera 0725000222 kana wandike kiugo kana ndumiriri nini wandike kiugo mugunda utume kuri 2321 andika kiugo mugunda utume kuri 2321 na nigetha ukorwo ugikigia na tigiti wa guthie kuona brotishi. Oya tugicokereria tabe tunegere kanya gaka mheshimiwa Kaviga wa thayo tukimenye nake atuiria atia. Karibu sana mweshi. Asante sana bwana Maina. Ni mwega muno ndeho na thayo mwingi na Ngai ni amenyereire na njira nene. Ngwiciria no wakiona ni ndaroka guku mucii wa Ruriri. Nigetha tuhote kwaria meri matatu. Njuge ni ndamba gucererwo kidogo tondu he handu ngwambite kuroka tene muno mundurume ni gukira tene niguo uguo na riu njikarite hari handu ndamba gutengera ndakirikio kaundu kamwe twiri he ni ngwenda kugeithia Ruriri handu hothe rwaruma Ruriri rwitu ni ruriri runene ni rukwenda tukaruheaga uhoro na tukaruthikagiriria ndeto iria megutuhe na ithu twacithikagiriria thank you ndĩrenda twambanĩrie nawe na mĩario ĩrĩa gũkorwo ĩrakorirwo ĩkĩario mũthenya wa ira nĩ ngwatanĩro ya Azimio tuhe mawoni maku igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno na ũguo director wakwa ĩmwe kwa ĩmwe twambe tũthikĩrĩrie mĩario ĩhana nĩgetha nake mheshimiwa tũigue mũrũgamo wake nĩ ũrĩkũ nake wakiria twĩre arũgamĩire kũ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti. Thutha wa mĩeri 3 ya cikaro cia gucaria kihonia kia mathina maria magomeire bururi cikaro-ini iria ciarehire hamwe thirikari na mũng'ethanĩro riu kuoya kihonia kirio kuraya mũng'ethanĩro nĩreganĩte na mendekithia maria magathĩkirwo ũtangĩkĩra thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Mũcemanio-inĩ wa mbere wa atongoria athure ngwatanĩro-inĩ ya Azimio kuma riboti ya ũiguano yarekererio Jumamothi mũtongoria wa Azimio Raila Odinga ugĩte riboti ĩno ĩna gatithio na ndĩna hinya. The two teams were unable to agree on the need and the means to reduce the cost of living. This is why we have described the document the committee presented as imperfect and unfinished. It was not for lack of trying on our part that the committee was unable to agree on the issue of cost of living. Riboti-inĩ ya mũthia thengia kamĩtĩ ĩno kwaga kũiguithania yendekithirie mahũthĩro ma honge cia thirikari manyihio thabarĩ cia maabitha thirikari irengwo na igoti rĩa kũramata mabarabara ĩndĩ kũnyihia VAT ya maguta kuma gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana nginyagia 8 harĩ igana na kweheria igoti rĩa waki wa nyũmba cia raithi hĩtũkire. Nĩ kumana na ũguo Raila anĩrĩire gũcoka kũrĩ mũingĩ gwetha anja na mendekithia. We will seek other ways to press the government to listen to the cries of the people and bring down the cost of living. The other ways will include, but will not be limited to, consultations with the people.
At all times, we will retain the right to call on the people to take steps that we deem necessary to force the government to lower the cost of living. Ona gutuika kuri na bunge monanirie kwendekithia mirurungano icoke itemi ria gutindikiria thirikari icurani ria garama ya muturire ikuguithio. Kiuria kinene ni kana ino ni mirurungano iracuniria na kana hihi thirikari kugerera bunge ni igwicurania kuongerera ihinda makiria ria kamiti ino ya uiguano gucirira thogora wa muturire. Raila na Ruto lazima waketi. Mmenisikia hapo? Ya lazima mambo haya tutazungumza, mjue kwamba tuko ngangari na tuwezi kuangusha nia na uzalendo wa wananchi wa Kenya. Ona gukire uguo Azimio ni miario iguru rigi rivoti kana rivoti riri ga ukorwe kinengererio president na ke Raila Odinga ro na kenera na iguru rigi miario ikore tugithie na mbere hale Bomas of Kenya. Mwesimiwa atiriri twari ni horo miario no na tugikinya ha twakinya muthenya wa umuthi na miario ya Azimio urona kurathi atia? Ni wega muno mbere reke twambe tuwe miario ino ni koretwo imiega na mwihoko hari ma Kenya. Okay. Tondu kwaria ma muturire ni ukoretwo ri iguru muno na Kenya marora makaga mwihoko. Riria miario ino yambiriirie na tukigia na mwihoko muno na tugikiuga ni twagia na kaundu ga guthii kwariririo na ni magikoretwo me gucia mieri iri kana itatu ni makoretwo ro makiaria na ni mambiriirie na njira ya kuonania ta matangiikarania thi uria magithirio uguo magicoka magiikarania thi no magikimenya no magikirio wega ni maikarire thi na maragithio uguo maraturehere riboti marikia guturehere riboti yauma uguo mutongoria wa opposition kana wa mung'ethaniro ni ambire kuga wenda ria arathoma wona thoma ni ekuheana riboti yake na ni gukire na aria nao outire makiugire o ni maregana na riboti iyo koguo ona gatagati ka Azimio ona hono honekire ta hagikorwo haina jahukano kidogo mwena wigie gwitikira kana kwa gwitikira muthenya wa ira finally ni marakiheanire riboti na ria maraheanaga riboti ni ndirageragia kurora kuona uria maikarite tondu reke ngwire Maina siasa gutiri undu uhanikaga utai na gitumi wa maikia maitho ni ukuona Raila hau ni ukuona Kalonzo of course ni tui kuri amwe mari nja ya bururi koguo acio tutinge kimatuira meja ya bururi no ni kuri principles amwe maraikarite oro hau no tutira mona haria mbere na kwa gukorwo me haria mbere ni urarigo kana ni gwitika metikaniria riboti kana matari maraiguithaniria kana heka undu meguthi kwaririria barori no mutongoria wa mung'ethaniro ni arakinurijiria arauga riboti ni yathira ni arikitie kunyita ti njega muno iri ona tutithio na ni wega gukoragwo hena miario teo ati ni ura appreciate heka undu kamwe kana twiri turekirwo na ni twega hena kaundu kamwe kana twiri tutari turarika na muno makirio horo ucio wa muturire iyo ti debate dire expectaga ni guthira na giikaro kimwe kira ingi expect ni ati riu ningi ni he guthie haga ringi parliament yuge ni twetikanie na maya cokai oroho gaka na kumutigirire muno uria geguthie na kira giatuma njuge dire expectaga ukorwo ri undu ungithira na ihenya uguo ni ati gireria eho kana propose kana iria igireiro methaini ni ya kurora uhoro wa finance bill iria yariho iria ithu amwe twaugite ni yagirwo ni guthurimo wega na igithio uguo ne kihituka na yarikia kuhituka ni wega ona ithu tukorwo tu reasonable kana tu face reality na njira ya riri ya kumenya riri finance bill ikoragwo nyitanite na budget riria mwahitukia finance bill ni kuga mwauga budget ino eko implement ni mbeca iria mweka atia koguo riria twauga turutarute mwena wa finance bill ni hagirwo hagie na giikaro gia kurora nayo budget ri iguthia atia twauga tunyihia korwo ni uhoro wa fuel tukauga atiriri twanyihia igoti ria fuel koguo mbeca cigana ona ni kwa ukorwo ikiingira thiini wa thirikari haria naho tugire budget kwi varavara cigana ona igwako ni twagirwo tucoke oroho tuge ici ni tweherie na kungihoteka ungithio ro kuri muingi tondu mwathire kwi muingi na budget oro yo mumere atiriri wa kunyihanyihia igoti ria maguta riria twugite ni tugwikona riu ni twakiona ni wega nacio varavara ici ciehere tugaciikira hindi ngiria bururi ugeka atia ukagira koguo horo uyu wa muturire ni njui
wina matuko ya maingi na ni turathinika na kegwire ni turathinika out there no ni twagirwo ni gukorwo twi sober o ithuothe turore maria practical na maria matari practical maria tungika umuthi na maria mangika rucio tunyitanire koguo nie miario ya mutongoria wa mung'ethaniro ndingiuga ni miurugu araugire ni mekurora options makauga ni meguthie consultation kuri andu uguo ni kuga we ni openete na agatiga maundu make options ciake irio open guthie ku consult kuri andu ringi to kuga no nginya kugia na mirurungano na ni kuga ringi ona no egucoka na kuri president ura maririe nake turirikana miario no egiuka hari o gaikaro maikarire na president na makira no ya meranire tutiwe kana no megucoka gaikaro kau mathi maranirie nigetha miario no imenyeke kana ni gucokerwe gwika atia igucokerwo kire ingienda kuga hari muturire o thirikari ni koragwo na njira ciayo cia gwika maundu maria manginyihia uhoro wa miturire ithui aria twari thirikari ni thiru ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta approach itu nene yari nyamu igwito gwika supplementary gwika support nigetha akorwo ni tohoro cio wa maguta guthi na iguru wakorwo gwikigina gia thirikari kiria kiraikio kuo nigetha maguta mahote guthi gwika atia guthi na thi President Ruto nake oka ni okire na mawoni make na riria mundu athuragwo na mawoni make ririkana ni twathiurukire bururi uyu ithuĩ tukigeria kwendia cera citu na ni twaciendirie na njira nene muno reke ngwire Maina na njira yari nditu muno tondu ni twaficaga kiundu kiria giakoretwo gioka bururi-ini kiria ingita kiwave na tukigeria gucindana na kiwave kiu muno na tutiakomaga na ni atia twendaga twageria kwira andu mawoni maitu uria turona na haria turona hangihitana kungithi uria guguthie na tugitumira nginya indo nyingi muno imwe citu nginya cia family Maina tukigeria kuiguithia andu uria turona kwagiriire na tondu muingi witu no wagikinyire handu ugitwira aca mawoni macio mwinamo ithuĩ timo twinamo ugigituika ni mathie gacira karia mona niko kagire gwika atia guthio riu ri kiuria kiria ndiroria kinene na ni ngoretwo ngiuria na tondu twina my brother secretary ni wona ke hano ko no anjire ni twagikire ura twageririe na tugituika makuhoto ng'ombe igituika ni yathinjo ni yathinji ni anyitwo na yathinjo ni andu aria mathinjire na makinyita kiuria kiria ngoretwo ndina kio ni riri riu tondu ni gwakinya andu aitu ni maga gutuika satisfied na maundu mamwe maria marathie na mbere ri ni andu aitu tugutongoria tume ng'ombe-ini ino irario tutigire andu angi marie kana ni andu aitu tuguteithiriria right ciao cia ku make sure ng'ombe ino ikirio tondu mari hwekito no manyita hakia to no tumeho na twire andu aitu riu ni guthukire na tuhunjirie andu aitu uria twamahunjirie na ndikimere ni ndikavinga watha ni twamwirie gugathie riu ni murakiona kiume iho twauma hori tutigire andu miakena marie ng'ombe iriku na ndukariganirwo ithuĩ tuturitio ni kindu gitagwo tyranny of numbers na tyranny of numbers no cituike achieved na njira nyingi no tumeho uria wiho nake riu na mahinya makunyita mundu wi Western makunyita mundu wi Nyanza makunyita mundu ungi magie na numbers na ithuĩ tuikare mwena umwe twatigwo mwena umwe ri turi ithuikire numbers ici tucianyiha ri ni urona ta kwi hindi tugakinya nyama-ini iyo miaka igana rimwe roka aya no njitiro mwesime na ni tuguka hau nigetha nake wakiri na uria ni secretary organizing secretary thini wa kiama kia na Kenya na ukorwo agithutariria kana ng'ombe no twirorere kirio kana ona ithuĩ twambe tuge ne tumbuke na kiria tumeretie no brene wakiri no igwa miario ya Raila Odinga ta micunge unjire urona igithia atia bwana kihumo reke njuge ni nyenda gukorwo na rigi muyathi wa meciria na ngatiga kuhingiririo ka box-ini kamwe nigetha meciria makwa magakorwo magithiuruka na njira nene kiria gikorwo gigithukia thiini wa bururi uyu na muheshimiwa anjitikirie ni kindu gitagwo uhinga thiini wa thirikari-ini no thiini wa utongoria no teti wa Kenya uhinga niguo ukoragwo ugitutongoria ati ugithi handu ukiingira
urera andu wathi kwaririria kina no we ni urethi kwiyaririria thino wa miario iriku reke njuge miario kiambiriria digi expect ikoro ikiuma ikona moimirira ona andu aria makiro maikagia maitho kabere no mamenyaga moimirira maya ni mamagako meho tondu ndeingĩrirwo na njĩra ya kuga mũrũ wa maitũ katuikare thĩ twaranirie nĩ we wĩ barabara waimĩra barabara na ndirenda umĩre barabara ndakwĩra kiumĩre nĩ gũkũnjanĩra ngundi gĩũke tũkĩaranĩrie koguo ndoikire na njĩra ya kuga atĩ nĩ wega watũmire andũ meke atĩa maranĩrie na mĩario ĩngĩingĩrĩrwo nĩ andũ mena ũhinga mataroimanĩria ngoro ndĩngĩkorwo na moimĩrĩra mega ni ukuririkana Azimio moigaga kindu gigwitwo cost of living uhoro ya garama ya muturire ndikubatara andu atatu kanana maikare thi hau cost of living na muheshimiwa ni watura thirikari ni na system ya ku study na ni number professional maingi muno na ni department ya kurwa maundu mariku riu giki giatuma ino yehererio system ino ya thirikari yatwarirwo wakiri ogwitwo Karozo Musyoka tondu wakiri yatwarirwo accountant ogwitwo Icung'wa tondu nake ni accountant ti professional thino wake ti economist thino wa njira icio cia cost of living koguo ni ukuona moimirira mau matingiko meki mega na iyo ni imwe ya key issues iria cieragwo ni Azimio ya keri ya IEBC to handu haceke muno na mheshimiwa ngwiciria ni akunjitikiria tondu constitution ya Kenya yugite gukona IEBC na gutire IEBC ekuo ati taru kungiuka githurano god forsake tutingihota gwikithia githurano na thirikari riria ikuremwo ni kuruta wira wayo tondu ucio ni one of the cardinal duties cia thirikari mwero wa thirikari uria ungiremwo ni kuruta wira ucio tondu ndi na ogani imwe etagwo IEBC ni kuga kwina constitutional crisis na thirikari iragwo ni ya failed the state has failed koguo riu tungitua kuga the state ya Kenya partly ni failed it is a failed state in that angle tondu ni njue ni IEBC ni employees no acio ti commissioners matingitua matua ma commissioners njoke njuge ni korido cietagwo electoral justice na icio ciothe ndinona handu cirahinyĩrĩrio koguo ni no njugire mĩario ona ũguo Raila aroiga na did I expect much unless riria andu magakorwo muimanĩrĩtie ngoro ateti magatiga kuroraga personal benefits ati mundu araingira mĩario-inĩ agitetera bũrũri wake hĩndĩ ona ũguo tũngĩgĩa na moimĩrĩra mega thĩinĩ wa mĩario teo kwena spirit thini wa Azimio ni tondu ona taru matha ni erega gwikia kamuhwa iguru rigi kuonania ta tungicoka barabara na ona mĩario-inĩ ino we ndiramuigwe no ritu munene ona titara happy ya muno thino ndingihota kuga ati hati gutirĩ na split that one I cannot tell for sure tondu split ni ĩrĩa yonanagia explicitly ati mundu ucio ni areka atia ndimuonete ona ni ndionete thino wa mĩario yo koguo ndingiuga ati atirĩ na split iroima atirĩrĩ maundu maria tweranĩire ri nigetha tuingire ho ri na tithio tuigaga tuike tondu tithio professional ni ndire professional ati wakuga cost of living ni ndi wakiri koguo ni kuga tuigaga cost of living irorwo ni andu aria professionals thirikari provide professional marute wira uriku marute wira ucio no riu ungituika twerana bana kihumbo tuthie tukahite gathwariga wathi wethema wanjiria guhita kabuku riu ngwiciria undu ucio niguo ungire spirit na nikio waigua ndoiga ndingiruta wira wa kuga ati andu mari hamwe ndio kana ranyi kwina mugayukano ni undu wa maundu mau ma cost of living na indo icio ti tuika zero down wegore kuhana na ndaigua mheshimiwa akiuga uhoro wa ng'ombe kurio nenyende kuria ni ng'ombe iriku irario na no uraria na no utekuria kuruta opinion yaku ya gisiasa different kuma ya mugathe Ruto tigua ati no wa mumena ucio ni ku exercise democratic right yake yaku na ni wega kuga ng'ombe no yetagwo Kenya o mukenya wothe ena right ya kumiria gute kumakania mwena uria ari koguo andu no nyende kuria andu ni matige gwitigira ni magwete ciugo uria itarie
moige maundu uria matariĩ uria marona mahana akwa maguta nĩ mahaicu uga nĩ mahaicu tiga gutinda ũgĩka atĩa na nĩ ũrenda magwe ũtegũtinda ũkiuga atĩ nĩ ũkũimwo kĩna nĩ ũkũheo kĩna na koguo reke andũ bũrũri ũyũ ũgakomborwo nĩ mũndũ tani na kabinga tũkĩaria ũrĩa kũhana tondũ na ũngĩtinda ũkiuga cati ĩyo yaku nĩ njirũ na nĩ ya white ndũngĩka atĩa ũma nĩguo ũgũkorwo wĩkuo. Harĩ maũndũ merĩ tũngĩenda kũgweta mbere nĩ gũcokeria wakiri ngatho nĩguo agweta. Mbere ndĩmwĩre Mũgĩkũyũ augire andũ matiumanĩrĩte ngoro ta marima mahuko. Mundu hĩndĩ ciothe tuturanagio nĩ mwĩhoko atĩ nĩ ũranjĩciria wega na nĩ ndĩragwĩciria no kĩrĩa kĩ ngoro yaku ndiũĩ. Mĩario ĩno rĩrĩa yambĩrĩirie nĩ tuonire mwena wa Azimio nĩ waheo andũ mayo mathi kũrũgama gũikara kũrĩa na tũkĩona andũ a ODM na arĩa angĩ makĩrĩ kuo na Jubilee marĩ kuo na andũ acio nĩ maraikarire mĩeri ĩrĩa maraikarire o makĩaragia. Ndagĩka ĩno yakinya ya mũico ya gũtwĩra ningĩ mĩario ona ti mĩega tondũ nĩ ngũririkana ũmwe wao wagwetire kĩndũ mweri ũmwe mũthiru akiuga we nĩ ekuma ngĩmũria tondũ gwathiaga o Naivasha akiuga we ndegũthiĩ ngĩmũria wakiuga ndũgũthiĩ no tũrĩte mĩario-inĩ ĩyo na andũ acio mauma Naivasha ningĩ ngĩmwao noro mĩario ĩyo na waugire ndũgũthiĩ tondũ mĩario ti mĩega. Rĩu rĩ ngakiuga atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ gwitũ bũrũri ũyũ witũ wĩna mathĩna na ndauga korwo kũrĩ andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me bitter maina very bitter nĩ mũndũ taniĩ na rĩngĩ mũndũ warĩ bunge ũĩ nĩ arutĩte wĩra 100% ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrutwo thĩinĩ wa bunge no nĩ ũndũ wa kiugo wave ũgathiĩ ũkarutwo na ũkeherio na ũgatuĩka ndũrĩ bunge no tukona atĩrĩrĩ tũgũtuĩka bitter for how long kĩũndũ gĩkĩ tũgũkĩiga ngoro-inĩ for how long na ĩkorwo Ngai nĩ atũhete kĩheo gĩa kũhota kuona kaũndũ tũngĩhota gũteithia andũ maitũ rĩ why don't we remove this bitterness twambĩrĩrie kũ reason ũguo wakiri arauga no to reason with solutions in our minds tutikauge mũtũrĩre wĩna hinya no tũtirathiĩ harĩa kuga mũtũrĩre ũyũ rĩ tũngĩũnina na njĩra nena na njoke njuge rĩrĩa ndauga ũhoro wa ng'ombe kana rĩrĩa ndauga ũhoro wa Kenya nĩ wega andũ maitũ mamenye na tũtingĩhenia kana thirikari ĩna thĩna maina kana ndĩ na thĩna ng'ombe ndĩagaga karia kanini ĩrauma na karia kau kanini twagĩrĩirwo tũkamenyaga ithuĩ tũhana ta rũrĩrĩ ngwete ũguo karia kau kanini gathiĩ kũ gatwarwo njĩra ĩrĩkũ tũtingĩeheria kando tugae ng'ombe nĩ yagire iria tondũ nĩ yagire iria rĩingĩ no he kanini karaka moga gĩtwara gũkũrĩa kareka atĩa nĩ nginya tũkorwo ho kau gagĩkamwo tũkwamenyaga akorwo nĩ barabara ĩrako Nyanza ĩreko Western na ithuĩ tũkamenya gũkũ gwitũ rĩ na kuo gwakwo ĩrĩkũ no tũtingĩrwo tũgĩeterere mĩaka ĩna tondũ atĩ bũrũri nĩ ũrehire thĩna na tũraigua karia no karanyuo hau nĩho ndĩrauga if we tũngĩtuĩka bitter ithuothe twĩyeherie karia gaka kanini gathiĩ na mbere na kũnyuo maina mĩaka ĩna tũgakira tuone gũtirĩ kĩrwo na kĩmwe twĩ nakĩo yet amwe aitũ makuire nĩ ũndũ wa haro ĩrĩkũ na tondũ haro ĩno nĩ yagĩthire na ĩgĩthira rĩ rĩu twagĩrĩirwo tũmenye twaga gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa arĩa matuĩkire nĩ marũa na karia kau kanini tũkorwo twĩho tũrekererie kũnyuo no gekũnyuo na reke ngwĩre gekũnyuo na kabangĩro hagĩe na mũbango igĩkinya 2027 ĩkorwo rĩu ona tũrero rĩu tuonie itairani of numbers cianyu nĩ gĩtũ aya like twambe twĩkĩrie wakiri na nĩgetha ũnyitire oro ũguo tũcokererie na ndeto ĩno na tũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ya kana rĩngĩ nĩ tũrathiĩ wega kana hihi ona nĩ tũrainio gĩcandĩ na kana hihi tũngĩeheria nĩ tũgũkorwo twĩna uge kana tũkuonania impact nene thirikari-inĩ o toguo Mheshimiwa Kayu wa thayũ arakiuga na ningĩ twĩũrie twathiĩ mwena wao tũtigũkĩoneka ta twathiĩ rĩngĩ tũngĩiga gap ha nĩ ha tũngĩma put on check na nĩ ha twagĩrĩirwo kũmera ĩhĩ na nyũ mũtikũrĩa rĩngĩ orona ithuĩ rĩ twĩra kanua gakũrĩ aya nĩ wega mũno makĩria tũkwamba gũikiria nĩgetha tũgĩcokereria nĩ kũrĩ na kambuni irakĩendio ndakwĩire wethe mbeca tũgũre onokorwo nĩ KICC na rĩu ndiĩ ndĩona mũndũ ũkũnjokeria okay nĩgetha tũkorwo tũkĩũria mũtaratara ũcio naguo ũratwarithia atĩa na ngĩcoka kana ngĩcokereria nĩ ngũka na mbeca ciringi ngiri 300 imagine okay nukana ngiri 300 muthenya wa umuthi kana rucine ta ruru ugwika atia
no tamerithitie ngwira ndari atiga kuhanda oya thimu yaku hare ha pay bill number ikira 137 kana 137171 ina njira huthu ni 137171 areka kiugo kei utume ciringi 99 wihotanire itha ngiri 300 ngiri 100 na andu kihiri bonus ya ngiri 10 pay bill number 137171 account ni mwandike kiugo kei utume ciringi 99 nigetha wihotanire ngiri 300 ngiri 100 kana bonus ya ngiri 10 tugwikiria tucokeri na ndereti ndugathi kuraihu Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Hey Krisi, wale wajanja, what a feel home na DSTV Stream. Get your HD decoder at 3,499 shillings and get 1 month of DSTV Family for free. I feel home na Sarah. Zari. Sarah Hassan. To stream the best entertainment anytime, anywhere, download DSTV Stream now. I feel home, Krisi. Ngoja. Aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plots 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS Lanette to 20321 or call 0725 000 222. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu. Kumenyeka thina wa higo tigikuo. Andu makoragwo mena perception ati TB ni gikorora. TB hatire kega gitagihutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko. Tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni ndo wa bigara. Tonginya riri urwarire waigwo gitanda-ini. No uke for prevention. It is better than cure. Nikio tuga andu ni magwo no korwo makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo. Ni tukwaria horo ungirigitwa atia ungiteithikira ha. Ni undu wa kuramata ugima mwega wa mwiri nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinashara nginyagia themwe cia hwaini haha thiini wa tabarira ya riri na ugima Kameme TV muthegi wa ruriri. Oya gatho cia mwanya thengio muno makiria ni tondu wa unyitaniri waku tuthiete wega muno makiria inyu murathi na mbere na gugicira na kwaranĩria na ithuĩ ngecokia gatho muno makiria ni tondu ngwiraga mutomo ndu watura ng'undu kana mugogo mukihingiriria iriuko ngwiraga eri ni ega gukira umwe tugithi na mbere na guteretanga haria Kameme TV Kenya ni ugukorwo ugiturumirira wega no korwo ugikirumirira ndereti iria tukiambikite ni tondu no nginya tukorwo tugicokanirira no nginya tukorwo tukiurania ciuria. Mundu gwitwo Manoa George ndirakuona mitambo-ini mundu gwitwo Chris mundu gwitwo Dan Kemiti origa I like that penye wazee pana hekima okay gakiuga nituonete kuri monete kuraihu Samuel Kefuri thank you muno makiria origa
uhoro wigie uhoro wa state capture mundu gwitwo Anjiko Shege, mundu gwitwo Joy Shik na Samuel Gacemi gutiri iragithie ta gicoka. Okay, aya tugithie na mbere na tukiaranirie ni amukwana ni kwendana o mundu niriciria riake nario niritekerie ni tondu ngwiraga twi haha nigetha ithuothe tukorwo tukionganirira umenyo na meciria itana kunengera mbia tondu twina muhotani uria urethwo kwa ihinda riri. Kenya Mbengo ririkani horo igie username investment aria maragwitira Serenity Springs kulela net ne project ikundu gukurite muno makiria ndagika 20 tu kuma town ya Nakuru na ihutitie barabara ya Nakuru guthie Al-Kalau na ni kilomita 3 kuma Nakuru International Airport. Guku ni kundu guthaka gwa kirathi na gutanyi itanyitwo kururi controlled residential estate na ni kundu kwega by the way ugiaka mucie wa guikara kwina mai na kwina thitima ona ni kundu kwina perimeter fence na barabara ni thondeke wega muno makiria. Thogora wa gutumura project ino ni milioni 1,499 wike deposit ya 150 cio kwa hinda ria mweri umwe kana we urenda kuriha na installment no urihe okahora hinda ria mieri 12 kuria mukoro mukiaranirio horo wigie mirihire guthi guciona ni muthenya wa Jumatano na Jumamothi na gutire na marihi ma transport ogwikatia makinyire na njira ya ono maringire thimu kana riu ningi wa thimu yaku hari ha SMS wandike kiugo mugunda hari ha SMS wandike kiugo mugunda utume kuri namba ya 2321 tuma kiugo mugunda kuri 2321 na ni ukoroke buku gite gyaku kana mahurire namba icio cia thimu 0725 000 uguo niguo ndetwetarie wigire na ngundu haha Nyaikuru. Kenya Benengira ne besha kwitukira 137171 arega kiugo AK 29 ukorwo kihotana 300 muhotani witu waikere kariria gwetwa atia aletwo Johnson Kihara namba yake erigite na 873. Kihara, hello, kwero atia munene? ni kwega munene. We mwana uriku? Ni ndia ivrai ya 44. Oh, ni atia wikaga kuu? Ni kugodi mwalimu we. Okay. Ito tikire holiday. Iri muhingite nginya January. Riu ni indo cianyu muraria kahora. Kahora itirari o muno Ndothia kahora. Okay. Kindo gakeni na ciothe. Gidi. Ni ukugeretie kanyimunyaka waku na ndirona tari we wahotana 300. Ni kugeretie muno ati urona tari ndahotana. Niwe muhotani witu wa umuthi. Iye. Ndakwira ide murugamire nginya January. We chonje ru ndukuria kahora. Ya hali ni gwibanga riu. Ni mukijiketie mbere muno. Kabisa. Di. Tugeithanirie githurai. Thank you muno. Asante. Tugeithania. Sitogo bwana Kihara niwe muhotani witu kuma kore githuraki 44 tucokererie wa studio na nigetha tuthie na mbere na dereti na niguinekererie kana niguikeria turagiikeria tugiuka ha kambuni wakirie kaundu kwenda kugweta iguru rigie discussion tukiuma nayo na iguru rigie uria tungifanga toria mucimia Kavinga akiuga ni ati ni ma ni gwathire na ni ati kuri andu aria mena gathwari ga thaici ng'ombe ni ironeka he mundu menyitete kwanza mutwe wega muno akamirumia no hena mukami haha uramegwa joku na ina kindu iroima. Wambe ni gunyita muheshimiwa Barude mujere andu agwitu na makiria ria twaragia ruthiumi ruru no na ni ndari umwe wa aria marugamite na ni ndameraga uhoro wa ma cagurai mutongori uria mwega guku thi akorwo ni MC mucagure uria mwega mucagure MP wanyu mwega governor mwega mucoke mucagure ucio ungi mukwenda mutige kurumagirira ati mundu wa mutige gutea ciana cianyu guku thi ati ni undu wa mundu aciarirwo kundu kuraihu ati ndari mwena ucio na ni uhoro wa mamatia thikiriirie na nikio twi handu hariku andu mangirikia gukana ciana ciao kuu niguo mathiaga tondu ciana ciao maciciarite magacirera ndigetha ihote kumagwika atia no ni wega kuga bwana Kihumo mundu aciaritwo kindu gitagwo political animal muga siasa mundu mwana aciaragwo wa siasa na njagiriria gutetera haki yake aciarwo ro uguo angiaga kurira gwitia haki yake ucio mwana atuikaga ni kiugo
na koguo undu ucio agukore wa siasa wagirirwo ni gukorwo ona turi onaguo nginya ihinda ririku ihinda riri gutekumakania kana hihi wi thirikari-ini na nikio twahitukirie katiba tukiuga mbeca igayagwo kuringana na uria katiba yugite no ti uria mundu muna ekuga ta president kana uria ungi na nyambe nguhe muhiano wa kundu gwitagwo Nyanza. Raila Odinga na rihindi ari akorwo thirikari-ini no ni ngwenda ngutume Githumo tauni uthi unjire tauni ira guku gwitu Kirima-ini ihana Githumo ina international airport ina ki gwa kwenderia thamaki na mundu ucio ndari akorwo thirikari-ini. Ithuĩ tukoretwo na athamaki riu ndiona tari 3 kuma twakiheo wiathi out of 5 3 ni aki ni akuma Kirima unjire ni tauni iriku. Koguo reke tuge atiriri mwana atekurira ndangiheo ki ndangiongithio andu ni mari uhoro wa ihoto ciao ni moige mboga ciao ni irendwo thoko ni irendwo ki utekumakania the political divide kana uria gugwirwo na mukungeria uguo ndugikokehitiria mundu tugire thini wa kambuni ci radio na nigetha twinikiritwo bwana Kihumo kwina kambuni radio na no nyanjiri na kupeni juge atiriri ici radio ni cia muingi tondu ni mbeca cia muingi cioirwo igicoka igiaka indo ta KICC ici Literature Bureau ici kambuni icio ciothe nginya pipeline ni mbeca cia muingi wacoka woya mbeca indo icio cia muingi wenderie muingi ndikani uranyita jo igoti riu riaku ni riaku no wagurire njoke ngwenderie iyo ni njira imwe ya gutunya muingi indo ciao na kiuria kiria kinene kiho ni atiriri no wina mbeca ithuothe ni gukaya turakaya tutire mbeca no wina mbeca cia kugura kambuni icio nwanyita ningi tingitoyo ni kiuria kiria kinene ni atiriri kambuni ici ri ciathondekeirwo wira uriku tondu ta riu no Kenya Pipeline no ikorwo yathondeke ni akuregulate uhoro wa maguta is a key sector thini wa economy ya bururi na koguo thirikari ni yagirwo ni gukorwo igicontrol uria maguta mareka atia uria marathi wenderia mundu Kenya Pipeline ri wa mwenderia miberethi wa mwenderia hari tiri uregereire kana wa mwenderia maguta maria me thini wa miberethi riku thini wa miberethi ni wega kuguga atiriri iyo tije ni njira imwe ya regime ria iho ya kuya mbeca nigetha macihuthire thini wa regime riku no hatire kihonia kingiuka na njira ya kuga ati ni wendia kambuni icio cia muingi Mheshimiwa Kavinga ndona ginya kuria kwanyu muri ahutani itanarikire ke njuge tariu ungirora tariu yo igwitwo KCC new KCC yanjiriirio 1931 iyo ni miaka igana bwana Kihumo ikoretwo iku yari ya kuregulate mwenderie wa iria ria arimi na riu tondu no amioya na arimi bado no marendia iria na no marathumbuka ri no wekira kihonia kiu ucoke orore nyumba ta KICC niki kingituma thirikari enderi na no ucio kugura International Conference Center itu. Aya, thank you Muhesh. Ni wega ngwiciria mbere ya kugweta uhoro wa wendia wa kambuni cia thirikari kana parastatal ni wega kurora history ya thĩ yothe uria tukoretwo tuthiite karugendo ka parastatal mbere ya 1980s practice ile yari ho ya kambuni nyingi kuma 1970 60 na kuu thutha yari kambuni gukorwo thiini wa moko ma private sector na yagiturite uguo no gwakinya 80s gukiambiriria ningi campaign ya thĩ ng'ima ya kuoya honge nyingi cia private sector gucitua cia thirikari kuruta Western Europe mambiririe ku make sure kambuni ciothe ni cioyo ni thirikari. Eastern Europe ona mari na kapolisi ga kunina private sector thiini wa honge cio tungata gwakinya 90s ningi gukigia na nyamu twitaga structural adjustments structural adjustments riu ningi macokire kwambiriria o kambuni iria magurire makiambiria guciheana moko-ini ma private sector. Programu ici imwe ni ikoragwo idrivetwo ni andu tugwita IMF na World Bank aria magithiaga thĩ ng'ima
magakiuga riu mbere ya tumuhete mbeca ni nginya mwikiona mugakirwo ni mukwendia kina nigetha muone kina koguo World Bank IMF ni makorwo na itemi nene muno thiini wa structural adjustments riu haria tukinyite thiini wa Kenya tukinyite ningi handu turaririo horo wa wendia wa imwe cia kambuni iria imwe ituhutitie na njira nene muno na ni wega honge ciothe cia thirikari ithikiririe miario imwe riria turaria na wandu aitu nao magathikiriria uria turaria riria twagia kambuni na mbere ya thiete kuri kambuni cigireke njario horo wa kambuni iria ituhutitie gwitu iria twitaga Mwea Rice Mills Mwea Rice Mills yambiriirio 1967 nigethe hote guteithia thiini wa thiini wa guthia mucere ona kwendia mucere na ni yakirutire wira ucio nginya riria twakinyire handu tukiona thirikari ni tuhinyiriirie muno tondu policy iria ciari thirikari ni hindi iyo ciari we ugakuragia mucere uri wothe ugatwara Mwea Rice Mills magakugayagira nginya ngonia iria ungithie kuria na andu aku wathie watuika we wina ciana igiri ukerwo kuheo nuthu ngonia na we niwe uma mugunda watwara no ucoke na nuthu riu ni tugicokagiria muheshimiwa Nderitu uria wari ku hindi iyo to ni ahotire utongoria na nikio kira tumuna tuheaha turaria horo wa tongoria kuheana utongoria kana ni utongoria mururu ni utongoria wina risk nginya ya gukua ni ahotire gutongoria andu hindi iyo na tukiuma minyororo-ini iyo no riria tumire minyororo-ini iyo ri na tukigia na liberalization kana tukigia na wiathi gukuria wa mucere thirikari ni undu wa maruru maria yari na muhindi iyo handu ha make sure Mwea Rice Mills ni yathie na mbere na wira uria yagirwo ni kuruta ni kumitunya ya mitunyire mahinya nigethe hane tari kugwa yagwa ono muthi uyu tukiaria uhoro wa Mwea Rice Mills gukorwo ringite guthondeka mbeca iraga guthondeka mbeca to ni yagire murumbuia tondu thirikari ni yeheririe riria twagire na ki na wiathi ucio wa mucere riu tugakiuga atiriri mandiko maria turaheo ni thirikari marauga Mwea Rice Mills ndithondekaga mbeca no tutirerwo atiriri kuma hindi iyo nginya umuthi ri mawira maria yagirirwo ni gukorwo ikiruta ni koretwo ikiruta ni koretwo igithia mucere ni koretwo ikigurira arimi mucere kiugo ni kugura ni koretwo ikigura na anja ni ati ni aca yarekereirio riu yatwikire macini cie hau riu no andu magoka magagithiro mucere magathi kwendia thirikari ndingitwira ati ni mbeca iremetwo ni gwika atia ni guthondeka ni ithu twamitunyire arimi magakiuga atiriri inyue ni inyue mwaremo nio mwithirikari na hatire thina kuremo maino na andu eri ma mutumia na muthuri ni makinyaga handu makaremano karugendo gaka turatwarana tukauga gaka ni tweka atia no magiikaraga thi magakirikanira riu we ni ugithie njira iyo na ningithie njira iriku no haha turona tari mundu mothiete kufairo divorce no nderite uri ungi ni arathi kufairo ki tugakiuga mbere ya divorce ino efairito ri reke hagie na gaikaro na gakigia gaikaro gaka ri turore interest ya murimi henda ikorwo imwe tu ndikia interest ya murimi na kukurora interest ya murimi ni kuga atiriri akorwo inyuĩ ni murendia shares cianyu shares cia thirikari ni 55% cia murimi ni 45% ici cianyu mukiuga ni mukwendia mwambe muturie ithuĩ twina 45 kana ni tukwenda kugura iriku na tondu ithuĩ twi part of the government ri mutuhe an enabling environment ya kugura cia iriku murimi angiuga through kiama gitu kia MRGM ni tukugura shares icio riu ni tugiikare thi thirikari tumire thiini wa miaka itatu ithuĩ ni tugukorwo tugurite share iriku kana itano to ni urakimenya guo turo uri ho ni muritu thirikari ituhe an enabling environment ya kugura share icio ciothe tungikarikia kugura share icio ciothe turi arimi ri ithuĩ tukorania turania atiriri do we then require mundu ungito strategic partner wina ujuzi wina experience riu ucio ni ithuĩ turi arimi tugakorwo tukiuga no ti mundu tukaiguaga ni arokire we wi nyumba ukorage mundu ni eka atia wirago riu ruga cai hati na cai wa kuruga thengio no nyero tuthina mbere discussion ino no riu de mathai-ini mene tutikotha guthie na mbere na ni ndere cingienda tuthie na mbere na guthetereria makiria no mathaa maitu ni mainikiriria wakiri ukiuga horo
Ndona mathaa nĩ mathira na nĩ topic ĩkĩrĩ nene mũno makĩria tondũ parastatos ici wona ikĩanjĩrĩrio itiambagĩrĩrio purposely nĩ ũndũ wa mbeca nĩ cia kũregulate mũtũrĩre na economic activities cia bũrũri ta moya rice mill guteithĩrĩria arĩmi mendie koguo ũngĩcirora na yango ya mbeca tu nĩ ũgũkorwo ũbĩrĩte mũno makĩria no ũrĩgĩtwĩta twĩna mũhecimiwa kabisa tũrĩkĩrĩrie tondũ ta moya rice mill nĩ ndarĩ wa mbere gwĩkĩra computer. Thank you. Niĩ Maina ũrĩa nguga ngũrĩkia na kuga rũrĩrĩ na tondũ inyuĩ mwĩ mũciĩ wa rũrĩrĩ muthi na mbere na kuhunjia andũ macokanĩre andũ maiguane kana wĩ nja ya thirikari kana wĩ thĩinĩ wa thirikari rekei tũtĩane tondũ karũgendo karĩa tũgerete nĩ karitũ na nĩ tũhanĩire rĩu no ngwĩre nginya organizing secretary kĩama kĩao gĩtiarĩ ũndũ ũmwe na Uhuru thĩinĩ wa 2013 marĩ mwena ũmwe na Uhuru mwena ũmwe no gwakinya tũgĩũka 2022 rĩ Uhuru nĩ etire andũ aya na akĩmacokia na mũcina makĩmwĩra rekei tũhanĩre marĩa tũgĩkorwo twekire atĩa Kĩoni ũyũ wonaga secretary general wa Jubilee nĩ aupuzaga Uhuru mwaka ũcio wa 2013 manyitanĩte na mũndũ gwĩtwo Mudavadi arĩ vice president na akĩoherwo nĩ Uhuru na magĩka atĩa ona ithuĩ no tũhote kuga ciigana nĩ ciigana tukunyita Uhuru tukunyita Gachagua na arĩa angĩ tumere ikarai thĩ nigetha rũrĩrĩ rwarie na mũgambo ũyũ na kwaria na mũgambo ũmwe ti kuga harĩ ũrĩ ndũngĩhota ku fight for your rights ũguo wakiria uga no fight no rekei twambe tũcirage utuko nyumba nini ĩragwo ĩciraga no utuko kana nĩ president kana nĩ ũrĩa wĩkuo rĩu ũrĩa tũngĩhoka nĩ ũrĩa thirikari-inĩ nĩ Gachagua twĩna andũ angĩ maragĩkama nginya ona no tũraigua ona Maina no marauga nĩ mekwenda andũ maiguane we would want all the more twĩke atĩa tuiguane tũtĩe arĩa me thirikari matĩe arĩa marĩ nja o mũndũ eka ũndũ agĩka Mũgĩkũyũ augire gĩtoyũ kĩoyũ kabisa koguo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kaũndũ haha. Aya, thank you. Nĩ wega mũno makĩria nĩ tondũ mahinda mandengeretie mũno enderetie njega ingĩra tũthiĩ na mbere no tũgũthiĩ na mbere na gũcira. Thank you mũno makĩria Mheshimiwa Kabingo wa Thayũ. Thank you mũno wakiri gĩcunjĩ kĩa Rifathi na ũrĩa nĩ organizing secretary kĩama-inĩ kĩa NARC Kenya. Thank you mũno makĩria niĩ na niĩ nginya hau nĩgetha tũke tũnengere nonsense no tũrĩrĩa nĩ atĩ ũtoyo ũyũ nĩ ũyũ ũngĩ. Aya, thank you mũno makĩria ũtoyo gũkĩbĩra nĩ ũyũ wĩka. Okay. Oh yes, leke no nĩ ciyo kana kuna mbeca ciringi 300 kũhĩtũkĩra 1371 wikire kiugo wikire 99 no ni akune 300 na kuri na andũ marathiĩ na mbere kwĩhotanĩra bonus ya 10,000.